Tuthiete wega muno na ngagucokeria ngatho ni undu wa guthii na mbere na kwirorera Kameme TV. Agikorwo nduri urarahoka ni uraguithia ruriri tafadhali amka uthie tuthie tugethe oboco witu wa muthenya na agikorwo uraga kuma nyumba ni tondu ni urarigwo kana direct ino ya Cararuku ni ukwaga kumithikiriria thie hari uguo Facebook Kameme TV Kenya. We are live nigetha ukorwo ukimenya uria maundu maragithie na mbere. Jitagwo Ndung'u mburu gwitu ni kuria rari gicagi gitagwo Karatina, twina senator wa Laikipia John Kenyua, twina mheshimiwa wa kuria Bahati, mheshimiwa wa Kimani wa Ngojiri, na twina Moses Kuria koragwo kuri tupose Mundu amutinda nake no yacoke aletwa maite menega ndukahiti Moses Kanyira. Thank you muno ni undu wa guka. Ne ndona haha twambatiria kiria kidogo twahutania National Assembly na Senate. Undu ringi kuhoya tu mheshimiwa Kenyua ni ndukorote mheshimiwa Kimani wa Ngojiri ni ari black belt ya kuruma mundu kia. Ni morota ni ngoroga muno. Ni ngoroga muno. Ni ndahe quality riri horo wa media kuhurithania. Guthia kuga atiriri nie no waheire warning na nikio uikaraga hau. Thank you muno ni undu wa gukoroka. Ndira twariririe ciengie maguta na kiria kirathie na mbere na options iria thirikari nacio no turi oro hau ri he kaundu tuka naruo muno gwenda kugweta andu a diaspora ni marauga ni marateta muno kana thirikari namba mugwanja thiini wa ngatheti ya The People Daily. Kenyans in the US call for probe on Githae. Mundu ugwitwo Robinson Jero wa Githae akoragwo ari ambassador kuria bururi-ini wa America na andu aria me diaspora me kuria America ni matetete muno makauga thuthurio ni tondu wa gwikuira ati ni araungumania ati maundu ma ID na maundu ma passport ni marehete thina muno na maundu ma visa cia gwa Kenya ni marehete thina muno ugatuika ati he handu kundu mbeca cirari yo undu cio tuguthuthuria na tukorwo tukiaria na andu aria me agwitu me kuria diaspora nigetha matwire niki kirathie na mbere niki kiraria kiria kingi na twahota kunyitia ona Njero wa Githae no tukumwariria. Very well. Kiugo kia muico gia kana igoti iria maguta ria gicunje gia 16 hari igana ni rikweherio kana aca kiri moko-ini ma mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta. One kuringana na kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi thutha wa giikaro gia thiku 2 mwena wa Mombatha makiuga ati kamiti yo ndiri na hinya o wothe wa gutua matua ma kunyihanyihia budget ya mahuthiro ma thirikari kuona wira ucio wi rungu rwa ministry ya kigina. No na kuri oro uguo ri ni moritie muingi kugia na wetereri na mahe mutongoria wa bururi kanya ga gutua itua riake. Ani nderetiria thiete na mbere kuyuhia ciande bururi-ini kurumirira murigo muritu uria ukomeire Wanjiku wa igoti ria maguta na gicunje gia 16 hari igana. Minister wa kigina Henry Rotich akiorotwo na njira nene thutha wa kwaga gutia itua ria bunge kuria marendekithitie igoti riu kwamba kurugamio nginya mwaka wa 2020. Mubunge wa Kikuyu na uria nowe mwikiriri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini Kimani Ichung'wa oigite wira wao ta bunge ni mararutire na kuhitukia watho wa kuregana na igoti riu na riu itua ria mwisho riri moko-ini ma President Uhuru Kenyatta. Mambo ya VAT ya mafuta, bunge la kitaifa lilifanya uamuzi wake kupitia mswada ambao ulikuwa bunge wa finance bill na amendment ambayo ililetwa na mheshimiwa Junet Mohamed na uamuzi ukafanyiwa. Kwa hivyo hatuwezi rudi nyuma kwa uamuzi ambao bunge lishafanya uamuzi. Jambo lililobaki sasa ni karani mkuu wa bunge aweze kumaliza na ule mswada na aweze kupitisha kwa rais na rais atafanya uamuzi wake kwa mujibu wa sheria. Miarigeno yukite orire na wa bunge matiganite moritie mutongoria wa bururi gwitikira gwikira thairi watho uria biriga kuhitukio ni bunge wa kurugamia watho ucio nginya mwaka wa 2022 makiuga Wanjiku ni ahinyirirekeire muno. Kwa hivyo mimi naambia rais, kwa sababu sisi ni vijana wake wa mkono, tumesikiza raia wa Kiharu, tumesikia raia wa Kadara na tumesikiza raia wote wa Murang'a na Kenya mzima, na hapa raia wote wamesema watafute njia nyingine ya kutafuta pesa ya serikali, lakini 16% hawa raia wamekataa. Ichung'wa aroiga kire kimatwarite mwena wa Mombatha ni kumurika uria kigina kia muingi gikuhuthika thiini wa ministry itiganite gukinyeria mweri wa 10. Tukafanya maksudi ya kuwa kuanzia mwaka huu tutatengeneza framework kupitia kwa ofisi ya budget ya bunge na kwa ushirikiano na National Treasury na Ministry ya Planning.
framework ambayo itatusaidia kama bunge na kusaidia Wakenya kufuatilia jinsi ambavyo fedha za umma zinatumika. Ngucanio no igithiaga na mbere a Kenya no guteta kumana na garama ya muturire guthie iguru undu uria wakiriirie kurumirira kugia goro gwa thogora wa maguta. VAT is being levied illegally and unlawfully on petroleum products. In fact, we shall be moving to court tomorrow to cite the ERC Director General for contempt of a lawful order of the court. Mwena wa gicua-ini matereba a ngari cia gukua maguta magithie na mbere na gucakaya makiuga matikoretwo makigura maguta kuona aria mendagiria ni mamagomeire. Unaona kila mahali imefungwa, tunafanya kazi kwa uaminifu lakini mshahara ni ile ile, haijaongezwa. Unaona na maisha kila kitu imepanda kwa duka, lakini sisi tuko vile vile tulewachwa. O a Kenya magietagirira itua ria muthia kuma kuri President Uhuru Kenyatta, Ministry ya Kigina na kamiti ya guthurima thogora wa maguta maya gwikora haceke thutha wa kambuni ya Omodi Advocate kuvaira cira igoti-ini thutha wao kwaga gutia watho uria wiriga kurutwo wa kurugamia kuongererwo gwa thogora ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo. Hau niho turambika ndereti itu rucini ruru no nginyita ngatheti ya People Daily uthie karatathi kana baithatha turugano ruru rwe hau Rotich Budget Committee seek alternatives on VAT on fuel ni options iriku mutongoria wa bururi nacio cia gutigirira ati ni twathondeka mbeca iria twagirire gukorwo tugithondeka kuma kwi igoti riri ria maguta kana mbeca icio cigukorwo cikiuma ku tondu IMF nayo ni roria ciuria nyingi muno. Maundu macio mothe no turenda guthathaura rucini ruru nigetha twambe tumenye uma wa uhoro uyu wiha niki kiratuma twirwo ni tukuongererwo kana niki kiratumire tuongererwo maguta igoti ria gicunje gia 16 hari igana tukimenyaga wega biyo ati maguta mongererwo hatire kindu kigite kuongererwo. O ni kuga ati thirikari ndirathaitira na ndireciria muno uhoro wa mundu uria withi haria biyo kana he undu ungi uria tutoi uria twagirire gukorwo tukirwo nigetha ithuothe tukorwo twi page-ini imwe. Maundu macio nimo ndirenda twariririe rucini ruru ndereti ni ya Cararuku koguo maundu maria tukwaria haha tukwaria uhoro wa ma na kio njugire twina mweshimwa Kimani wa Ngũnjiri augaga miaka ĩrĩa atigetie ni miaka minini muno ni yakwaria uhoro wa ma nake senator wa kuria Laikipia atarirwo aragie uhoro wa ma ni maitu wao koguo cio niguo haha tukwaria uhoro wa ma nake uyu ni Kanyira gutiri undu ungi augaga tiga uhoro wa ma tondu kameme-ini ndungihenania niguo kihoto mwanya na fitina mwanya kihoto mwanya na fitina mwanya yake inyanjiriria na kuria atiriri tukimenyaga wega biyo ati tuongerera maguta muturire no nginya wambatire na already mwananchi wa kawaida ni arahihinyitwo biyo ri mbeca ici turageria kurogota kuma kwi maguta ri turenda gutwara ku senator ni ciaki bere nyambe njuge tutathiete muno ri mwananchi wa kawaida ara wani ukuririkana na tiriko nyingi thiu ati aniera negenete muno ona mutu ndarata kugura uraikuru koroka shilingi 90 hede ya campaign uraikuru koroka shilingi 90 waikuru koroka shilingi 90 ri reke nyambe nguhe history ya bili ino nigetha uhoro uyu umenyeke wega 2013 ri bunge ikihitukia tiriri ni gukugia na igoti ya maguta 16%. No makiona ihinda riu ritiagiriire tondu economy ri nayo yari njuru na meciria mao makiona atiriri hihi economy ni gukorwo ya grow by 7%. Koguo economy ya grow na 7% ri ni kweheria ona mungiongera 16% maguta magere 16% ri andu kuma kwa maria tongu matikoigwo ritu ucio meko 2013 ri after miaka iri makiona economy ndinathi na mbere wega makirugamia ringi. Haya marugamia ri 2016 ri economy dia nenehete makirugamia ringi ihinda riri ri na meciria mao ri tondu njarite na bunge ahindi yo amo manjiraga atiriri magika uguo makiuga ati ni gukongerwo maguta na 16% ri mauga tondu Kenya nayo tondu turenja maguta turukana ri maguta maguko mokite koguo una 16% yo ri una ndikaiguika no ihinda ri turaria nawe ri economy no gumecirege ni ku grow by 7% ri ni thukite muno. In fact now ni kindu 5%.
koguo ngenda kuga atiriri ona ihinda riri kuga ni gwikira 16% ri mwananchi wa kawaida ona nie Kenyua ri haha hena uritu munene muno makiria tondu mundu tarahota kugura mutu ri niki kiria kikire nigetha riu ati ni akota kugura mutu IMF girokira ha thiini wa mathabu maya Kenya budget ya Kenya ri tukakona deficit ya about 70 billion deficit ni irima budget ni ena kihoro akage na kihoro riu kihoro giki nigetha githingwo ri gwatuika mbeca igoti no nginya mbeca ciikirwo ki igoti ri maguta mekirwo igoti nigetha mbeca ciikitia cioneke no nie Kinyua ngauga atiriri ni kuri igoti ritagwo igoti na githungu is called sin tax kana igoti ria sin kana maundu maria necessary thiini wa muturire necessary thiini wa muturire ta njohi ri tukuge ngiongererwo ri no iteithie handu ha mwananchi wa Kenya tondu wongera maguta wahutia mundu wothe na maundu mothe maria mekikaga na njohi ona tuongerera no marinyua tondu ona ti kindu kina bata muno no tondu no arinyua ri tuongerere njohi tuongerere thigara na undu ungi tubataire gwika ri aici aya mari bururi uyu ri ni corruption iria ikuo na ngera gucokeria Uhuru ngatho tondu Uhuru riu ni athiete agatiga na icia nguku agathi hari ici aria nene ageka kaundu kangi getagwo agatukinya kundu gwetagwo Nineve ni gutahikia thamaki iria nene iria cia meretie Jona ni thamaki iria nene to mundu angikimenya thamaki aria kanini thamaki iria nene itahikio uguo niguo ndona ta ugiteithia bururi uyu no kuga ni wongera mwananchi wa Kenya ni uira wa ma gutiri bururi uri wathi na mbere na gutaxi andu ao undu munene uma taxi no twike atiriri mundu ugitwo mburu no tuge wega ati tugutaxi andu aitu nigetha turie mugate wina thiagi no ne kaba turie nduma na ngwaci no tutikamarihi igoti riri hena aspect ya IMF mweshimiwa tondu ha hena maundu meri na maundu maya nie ndita Ndung'u wa mburu ni marachanganya kidogo twina deficit ya shilingi bilioni tuna deficit ya shilingi bilioni magana mana mekindu nio deficit iria tukora twinayo thiini wa budget mbeca iria turagaria kurogota haha ri ciatarwo cigoka kindu bilioni 71 tugacoka tukaigua atiriri haha hena andu angi maretwo IMF aria twiriga kuigua hindi ya Moi ati IMF ino ri nirenda Kenya ikorwo ina mbeca igite handu nigetha ki you see nyambe njekere mukonde uria senator ugari na ndio nike arifa abungera mari kuori ugarifa ngujiri sorry kuwa bungeria sorry kuwa bungeria ari kuwa ngoda kuwa bungeria ari kuwa okay ngujiri ari kuwa ngujiri ona ngujiri ari kuwa tugatere nyambe njekere mukonde uria ugari ni horo wa ma na no haria atana nyita wega ingenda kumurekebisha ri na niyo yona senetire ona gwito no guo kuhana ri thirikari niyo irehaga proposal ya budget ti bunge irehaga proposal ni thirikari irehaga thirikari ni areire proposal ya mbeca iriku mbeca ici tukihutuke no tukona mbeca ici ri tutingihota for this time no tumite gahihaine Uhuru mari hegi mena Ruto na Karagacha na ndeto nyingi tumite roto problem tukiwa mbeca ici nyamu ici to defy tukiheria tukirugamia ringi ogwa ni katwari Cararuku thino ya wiho no ro tukorete riu today ni thirikari kwaga gukorwo organized na gireriko budget ya 2018 2019 ni magire kurehe proposal riko talbe ni omedagia ni magire kurehe proposal ya maugi atiriri mbeca iria na ikamachua ndwe kodifa shegeseria bunge tugaga ni twadifa miaka iri koguo ri ndikunini mundu ungi guka kuga undu ungi muthenya ucio atarikio ya kinya etrigaga straight away onora mahura minister mamuria buri because ni kindu gekiritwo ati tariki imwe niguo gekate kabiriri na thirikari ni oi uguo koguo thirikari ingekiria atiriri yoka budget ino yari hagari yoka na proposal to niramenya Wanjiku ni muhatiririe yoka na proposal atiriri uria senator auga mbeca ici iri tariki imwe niguo igatriga na mbeca ici maguta mongerereka andu ni meguthine na economy ndikite atia ndiukenete tugwika atia tumerere igure proposal ni mareheri otoguo senator auga na no
no ikange mugwetaga kaingi tondu ni ingwaria pio ta muhonoki haha ri thigara no tuongerere haha ri uhoro wa Safaricom aiko company cia thoreka billions of money, billion printing money na Safaricom ihana ota maguta tondu ya triga mbeca gutiriga icukaga automatic kurogotwo koguo tuge ati Safaricom na niturume kanyamo kanini no tuongerera mwecimu wa pole nindu wa kurenga miario tuongerera igoti ria Safaricom ri igoti riu ritigutwarwo kwi mundu uri urahuthira Wanjiku ucio urahuthira kiricio eko access watiriri faida ya Safaricom yonaga ri ni ambeje cigana koguo faida yo ri ego tax watia matingihota gucoka ati matuga ta kuna competition ya kiria nyingi thimu nyingi matuga ni mekuongerera na aria mari oku ana ni mekuna advantage mekete joke nguri atiriri no Safaricom yo ni amaraturia ni amakorwo mena shares ku ojo turiaria muthenya ungi tondu icio nicio thamaki ru aragweta thamaki iria nene cia percent nio maturiaga na shares icio ya ciki ci Safaricom koguo Safaricom yathondeka mbeca nyingi ri irathondeka itonga iria ciaguria cia ithiku ciaguria cia icio koguo ri tuge hana ori tu tax kanyamukana njohire ti priority tu tax kanyamukana nyamu ici cia nyu muturaga ha miri mukiuga kanyanga kianga kiri mbeca ithondekagwo ri nyingi muno igoti riu ri tukuongerera tuthi ugo tugiethaga aka bunge ngedo tungirenga aka he kindu kingirengo nyamu ici ciothe tucokanire tune twamiti mbeca iriku twamiti mbeca thirikari ndebangire ndeharirie kurehe proposal iriku kurehe proposal yo yendereire na gukomba mbeca na wika maundu maria mangi ukorwo muthi yambe ngwira ri if myself am to control the economy today priority yakwa ni kumenya Wanjiku kuria ri tondu Wanjiku muthi reka ngurikirie ri tondu nio twinake kuria grassroots ri Wanjiku muthi no makoceke muno kindu kiria kuhutia kimukore kinya kuria grassroots ri no makatumenyerere muno makiria tondu kwenda gukiria economy ri ni gukiria Wanjiku iria riake bebe ciake na ni njugaga kaigi muno ndi na marakara maingi muno ati riu ni turagetha gwitu na ikuru bebe yo moganda igakinya gwitu na 1,300 gwitu amagetha bebe riu nundu wa mathina marendia ngilio Mheshimiwa yakini Wanjiku tumwongere igoti tumwongere maguta irio guku gutiri bataraitha ni iria itari na kuriri reke njurie kiuria tondu uga atiriri thirikari ndibangite uria kwagiriire uguo ni kuga atia ati fiscal responsibility kana mitaratara iria irahuthirwo ni thirikari na ngiuga horo wa thirikari ndirari horo wa mutongoria wa bururi na ndirari horo wa minister wake wa kigina Henry Rotich na Kamau Thuge PS uguo ni kuga atia ati either Kamau Thuge na mundu gwitwo Rotich ni mara mislead mutongoria wa bururi kana andu acio the matiramenya niki mareka. What I'm saying ni maremirwo kwibanga kuna mundu kwibanga ngetandu ariri gwe muhano umwe uguo ni kuga matiwe wira no ndinauga uguo ndinauga matiwe wira tondu na mundu wira ri ni ategeraga na akariga no gwika undu wagire because my priority turarihire mararihire mbeca haha 1.5 billion na mari agaikinya 3.5 billion marutete saving account mbeca cia rwaraka haha that is waste. Yes, that is waste of money. Beje yunu magamenya yatiri 3.2 billion na yedi hetu nyingi ni becha nyingi muno makedia masevu becha icio nigetha to meet you ndo gucoka kwa Wanjiku tado today tugea magera ku plan reka gucoka na ndo turanyita wega senator yari kana ithua bungere kana new media we cannot go and propose the budget. Yes, budget yago ni thirikari bunge kana twekaga ri ni kujadiliana riu ri magavanas meda becha ici riu ri na becha iria mwauga mukorogotari na iria mwina cio ri na iria mukomba ni ici bunge ikaririria ku balance na nikio turonire becha ici maguta twageria ku balance ri turarugamia twauga it is cannot work. Aya ngatheti ya The Standard karatathi kana namba 4 kanyira ri yugite atiriri ati hena riu haha niho ithabu ria IMF rirokira ati hena ciringi bilioni 100 iretwa precautionary credit facility iria yagirire gukorwo ina thirikari ya Kenya tondu ni tukombete muno na tukombete u ati hatiri kindu kingi tungikomba no na recurrent expenditure itu ni rarehe thina guthie kuriha ugo kauga atiriri ati kungituika ati ni twaremwo ni kuheo maroni mangi ni IMF na kuria kungitugiraga ri
kwahota gutuika ati andu aria matukombagira mbeca mahota guciera ciothe nginyagia interest ciao ci hamwe noguo ni kuga Kenya ni yatharara economically. Uguo nitakuga atiriri mburu nitakuga Kenya irathwo ni thirikari kana ni utongoria wetagwo IMF tondu riria ndirakwira wa gwika uri ni kuonania turi ngombo cia IMF. Kiuria kiria nguguria no kimwe na no nyende uhoro uyu wa Kenya maurore muno gukiria atia tugikinya haria turi tha ici gukiria atia gugituika ati mu Kenya riu no kuigirirwo murigo uyu na ngararanie na ahecimu haha bwana Mboru marauga kambuni cigana na macigweta acio ni mongererwo igoti tukuherithia kambuni ni guthondeka faida no tukinya andu tuherithie Kameme ni guthondeka faida Kameme TV Kameme radio na kambuni ringi tuguciherithia ni guthondeka faida mangiambiririe kuga atiriri ithu ambunge ri magirire thirikari kana twitikire mishara itu irengo allowance itu irengo kuguo matingiambiriria hari ha mishara yao na ni horo wa mishara yao gutiri hindi ukahituka mbunge mishara irengo ona ungitura ona ungimaturiria maru matigetikira kuguo ri ndigwiciria bado kinyi mari na mishara minene na allowance nene muno kuguo abunge na atongoria itu ri ndingimatara kuria andu aria hingire abotiga mheshimiwa abotiga icio ciothe allowance ni ki mushara ni ki mheshimiwa abotiga na twire aya abunge itu magire kumenya atiri na atongoria itu mu Kenya ri uria arongereirwo igoti riri ri ndahotaga kuona aingi matihotaga kuona igana pande kuguo cio ni mu Kenya muhinyiririe na hari handu tukugwetete tukauga kuri hindi mutu wari ciringi 90 mutu ucio wathire ku tugacoka turore undu umwe bunge na thirikari ya rora yathiurukie maithori ironire mundu uria ukuithio murigo no Wanjiku undu ungi program iria irikuo cia thirikari cia kuhuthira mbeca nyingi na tukirora kinyo horo wa reri cirakwo tariu reri yahuthirie kindu 370 billion yes na mwaka omwe iracokia mbeca igana a billion uguo ni kuonania atiriri project iyo ona iri njega uria turona iri njega a Kenya makumirihira miaka 371 kuti kuiga priority ona ikoro program iyo ni njega tungitua nitugwaka ringi barabara ya highway kuma Mombasa kinya guku ri kana program barabara ingi ciothe tureka na maundu maria mangi tureka ri twagire kumenya undu umwe barabara icio tureka Wanjiku akuo gwari mukuo reke nyongerere kiuria gia Kanyira na nituoka direction njega ya kurania atiriri haha twakinyire atia mheshimiwa hindi ria Kibaki ari president tutigua uhoro wa IMF thaici ri twarora maundu maria thirikari ireka ri twina reri turaka twina thitima turekirira andu twina mai turekirira andu ni turaka bara ya kuma Mombasa guka Nairobi parallel gwi reri iria turakire ni turaka damu ni turahurana na ungumania no turatigire kumomora nyumba ni kwina maundu yani kwina big four agenda icio no tutiaririirie maundu macio mothe ri thirikari ni rumite ngima nene gukira kanua haha na atiriri undu wa mbere twambe twitikire IMF aya ni ekia biashara nao IMF no ekine biashara ikaguku ngamba kuga undu wa mbere gukorwo na thiriri ti undu munene ati undu ngimakia andu a thino tondu ungirora bururi ta Japan thiro wao ri it is 270%. Kenya ri thiro wa Kenya ri is about 58%. No economy citu ni ciganaine ndenda tutaririe nigetha turore maundu macio ona economy ngiko itaiganaine nikio percentage ona citu titiganaine ona mari 270 ni 258 gukona thiriri ti uru fatani tumenya atiriri thiri uyu turoya ri maundu maria tureka ri ti joe thiri tari uthie njoke ngombe mundu gwitwo ngunjiri nigetha thie ngagure mutu no ikondora ya thiri wa guthi kugura ngombe iria ri ni thiri mwega to ni ngota ndambiriria gukamani ni ngombe gucokia mbeca icio no ingikondra thie kuoya mbeca icio nigetha thie ngekio hikiri gutiri ndu tocio no gukona thiri ri bururi witu wa Kenya ri thiri kuoya guthi gwaka redi ri SGR ri no wega muno makiria waka nigetha andu a Kenya mekere thitima ni wega muno makiria nigetha na kitumage na wira mundu egwaka reri na barabara ci parallel no wega muno
is still okay nigetha tugekaga atiriri maundu maya ri these are projects, these are major projects igigia na return ni ona riria wakombona ta mortgage mundu akira mortgage ya nyumba na maundu maria mangi mundu areka ri ndungicokia mbeca icio na muthenya umwe ndungicokia na muthenya uyu ungi ngenda kuga thina urokira haha na hau ningwenda ku support uria Kanyirauga ni kuga riria gwatuika ati ni tuoya mbeca twaheo ni mbeca ni China twa SGR ugakora mugunda turathi kuriha mugunda ni undu wa mundu gwitwo Swazuri o turio kwiritwo ni mundu gwitwo Kimani haha ekwira wega atiriri priority chairman uria tuthurite wa land commission ri mugunda turathi kugura value utangi understand ukata ta mundu taikaraga thi no aumaga matuine kiroko agoka thi hwaini thaa 11 agacoka matuine ndamenya gore kurathi na mbere hau niho turakwira hena problem ati ugakoraga reri teyo ri maundu maria mekikite ri ona neuga nginya horo wa kindu gigwitwo ki rwaraka 1.5 billion ibeca ugakora ri dora eka 13 ugakora be ukarigwa atiriri una mundu uyu kurihaga ri mugunda uyu ri ni mugunda uriku urarihwo na wi Nairobi na ni handu angithi na maguru ona ti kundu kunene handu angithi na maguru arore thina uroka ni undu wa mbere ni undu wa corruption undu wa keri ni undu wa perception teyo ina Kanyira kuga mubunge mbeca iria rihagwo ati matigitinirio mbeca ciao Sarah Serem commission ni atinirie mbeca nyingi kinya oguo gutwikire ni rita ria mbere ni guthurwo Senate no guthurwo siasa-ini ndoire kugo tondu gutire ndwambagia na iguru tigo kwenja irima no wambagia na iguru ni ndambirite kansula kuria witu Laikipia riria ri chairman wa kanu kuria na ikuru muno witu koguo ri ndambiririe thi no ngiendambiriria thi ri uko we stable ona nyumba yambagia gwakura miri wega thi ndambiririe thi ko ngauga atiriri uhoro wa mushara ri ni una muthi no njuge aikono niguo kurengwo nigetha uikare wega ri mathabu macio marekwo na niraigua audio wega no ndangota gutariria ni wega muno maundu mushara unyihio makiria na kugwikwa atiriri wanyihio ri uhoro wa harambiri andu moe kandi cia NHIF tore mareka Laikipia ni moete 52% nigetha gutige gukorwo na mbeca nyingi tondu atetia yothe wonaga ri ni ndenda macenjio ritwa matige gwitwo politician metagwo senior social workers no to betu yedi please kanyokere kaguru kanini tu ni nguthaitha Kanyira muno ndagatuike activist akihea no horo ha turaria media ni gathikerio ni andu othe ri akauga mushara wa bunge ni mbeca nao kana karatari kau mushara wa bunge ni mbeca cigana icho arauga anga sitting ni mbeca cigana atutarire na ni njuka na pay slip yitu ndimeiga na ndimeonanitie ha ndimeonanitie kamere ha ngonania ino ni pay slip yitu no rethiaga let me tell you Kanyira there is no salary there na mero ho muru wa ukoragwo mugeciria mubunge uri othuritwo ti Kanyira muthurite athuritwo ni muingi ukorwo geciria all the time mundu ena mbeca nyingi mundu ni muici kiria ingiuga ni atiriri Kanyira wipange 2022 ri mwaria bunge vobotige hau ni twate mwene bunge uthie munehe bunge kuma makau kaugacira mwesimu waragia horo wa kaugacira twagera we respect you for kaugacira twagera tutie kinya no muthi uyu ri urari ogwo yandikite ogwo mushara wa guku kwanyu Media Max ungihutio niguo ngona guconoka kwa Kanyira na thutha reke njokie na njire na ndagika imwe gwiciria nona mwecimu uria arakara mushara ikigwetwo ni kurikana ngukwira maundu meri kuri women rep kweretwo horo wa mushara urengwo no ni ira gwathire no ni kinya acha no ni ira bururi wa barulukire no ni kinya atongoria mabarulukire ngumucokia thutha mundu gwetwo mutongoria wa ringi thiini wa Bungede Ndware ri mundu gwetwo Sarah Serem nigetha hitukio ri augire atia tutikuhitukia Sarah Serem to ni aturengire mbeca bas koguo kurenga mubunge mbeca turaria mundu aragia horo wa mishara abai mutige anyuaga mana maikomire agweta andu eri senator abai mutige twagera kaugacira muratu twarithia ka mishara tutireriria ici cia maguta abotige Kanyira ngoja hiyo ni discussion for another day rekai twambe tuwe thimu kama thie na mbere na gutuhurira thimu mwiroreri ni tu namba ici cia haho gwo screen ni yaku hura thimu nigetha twaranirie horo wa options iria cieho
nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte nĩ ũndũ wa maguta tũgũkorwo tuongereirwo. Reke twambe tuoe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Kiai Ni ũyũ Naivasha kũhana atĩa? gũkũ Naivasha nĩ kwega biũ mbũrũ witũ kwerwo. Gũtirĩ na ũru, nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndagĩkena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Kahori ndũkaragũtwarire atĩa? Kahori ndĩrarĩ njega mũno. Ithuĩ tũrakĩnyitĩrĩrwo hau wega mũno nĩ Wangeci. Nĩguo. Timu ya nguvu mũno kangĩthiria atongoria citũ twendete hau thĩinĩ rĩ. Matigaithĩke. Twagaithĩka. Nĩ wega. Ni na ngacokia ngatho Kimani wa Ngũnjiri na Kanyira na Seneta hau nĩ thengio mũno na niĩ ngĩingĩra nderendi-inĩ itũ njuge atĩrĩrĩ mbũrũ. Yes sir. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũhiũhĩtie ici ngangwatĩro rĩ, gwĩciria nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ maguta. Njuge atĩrĩrĩ to mũtongoria wa bũrũri nĩ ararĩkirie gũka. Nĩ wega akorwo akĩrorera Kenya tondũ ngwĩciria maguta mangĩongererwo mbũrũ witũ rĩ, nginya mũtu ũrĩa tũragũraga ciringi 40 kilo rĩ, no mũhaka wambatĩre tondũ rĩrĩa maguta mongererwo na andũ arĩa mararehe mũtu ũcio matuka-inĩ no mekuga maguta nĩ mongererwo mbũrũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ona ngari ta rĩu he handũ ndĩraigua matereba makiuga angĩkorwo he hĩndĩ rĩu marĩte na gaciko rĩ, nĩ rĩu tondũ handũ harĩa marakua na ciringi 30 rĩu marakua na ciringi 50 ũkona andũ acio onao no marahinyĩrĩria wananchi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo njĩre president etĩkĩre gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũrarĩkirie kũhĩtũkio nĩ mbunge na nĩgetha onakorwo rĩngĩ maguta mau rĩngĩ nĩ mekuongererwo matige kuongererwo na gĩkĩro kĩu gĩothe kana ona rĩngĩ mage kuongererwo tondũ mwananchi nĩwe ũraumia gũkũ macani. Thengio mũno mbũrũ witũ ngĩthiria Ciro wa Naivasha kubwa hau. Nĩ thengio mũno Kiai geithia mũno andũ a Naivasha. No thiĩ geithia Ciro wa Naivasha kubwa. Asante. Tuwe thimũ ĩngĩ. Tũgwa mbũrũ. Good morning Mr. Gatheru. Gũtira ũkanya Gatheru kuma Kamara ndeto rwa bũrai. Ndikimwira mwana wa itũ wa Kamara nĩ ndĩmwĩkĩragĩra buroko. Na tũcokagia ngatho mũno. Na ndũrore Kamara gũtiĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Nĩguo nĩ thengio. Ndeithĩria Seneta hau Kimani wa Ngũnjiri. Na twageithĩka. Na njambe ngĩkaga gĩtagwo Moses ũrĩa Kanyira. Wa Watira. Kanyira wa Watira. Ndageithĩka. Nĩndĩrandera tigĩre kenjuge atĩrĩrĩ. Twĩre Gatheru. Wanjiku ndarĩ hĩndĩ arĩũkĩra. Tondũ okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kanyamũ gake o athiĩ gũkĩra akaigĩrĩrwo ihiga mũtwe agacoka na thĩ. Itonga irathiĩ ona mbere na gũtonga. Njuge atĩrĩrĩ tarĩu maguta ũguo marongereirwo Ndung'u wa ngũrũ rĩ. Korwo nĩ ta njohi ĩrongereirwo rĩ. Hangĩrarĩ hega na indo ta thigara. Tondũ icio ona ingĩongererwo rĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũnyua thigara nĩ egũthiĩ, ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũnyua mũcumba wake nĩ egũthiĩ. No mbara ĩno ya maguta rĩ, Uhuru nĩ arorane nayo na aririkane ndakeohe tondũ atwĩrire njeci mũtikangũithie. Hau aririkane mũno. Na ithuĩ ta Kenya nĩ tũmũrorete, atũrore biũ. Tondũ nĩwe ũngĩhota kũhũrana na mbara ĩno. Thengio Ndung'u wa Ngũrũ na show yanyu nĩ njega. Nĩ thengio mũno Gatheru. Na geithie mũno andũ a Kamae. Na muona Njona Ngũrũ mũgeithie mũno. Nĩ sawa. Thengio. Shukran. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Nĩ Kamau wa Chapo mũnene Ndarasa. Thengio mũno Kamau nĩ gũtũhũrĩra thimũ ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega biũ na ũngeithĩrie Kanyira na acio angĩ me hau ndĩramona. Twageithĩka. Na rĩrĩa ngwĩra Kanyira nĩ waria wega ambunge makorwo na bata na ithuĩ rĩrĩa marabatara kura. Otherwise maũndũ-inĩ maya mangĩ matinyita ta rĩu thaa ici rĩ. Maũndũ marĩa tũragerera kongo nĩ kũrĩha okorwo nĩ indo nĩ ihambĩte ũguo mũndũ wa thĩ matirenda kũmũrĩrĩra na korwo no rais witũ no arũgame na ithuĩ no tũkene mũno. Haya. Thank you. Asante. Haya. Cio etagwo Kamau wa Chapo. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri na ũtwandĩkĩre message thĩinĩ wa Facebook na Twitter nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcithoma ũguo tabarĩra ĩragĩthiĩ na mbere. Namba ci hau ũguo screen-inĩ yaku kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 7 reke twambe tũthome message cia Facebook tuone mugĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ bei ya maguta no ũrĩa tũrona tũgĩtwarithio. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ options iria mũtongoria wa bũrũri enacio. Nĩ atwarĩirwo bill ĩgĩkwo amendment finance bill ĩgĩkwo amendment ũgĩtuĩka ũndũ ũcio wa kuongerera maguta VAT wambe weheherio. Kaĩ ndahĩtia nĩ ũgũ correct
no reke twambe tuthome message sawa thank you mithamo akinuthia augete atiriri haria Facebook serikali isiongeze tax kwa mobile service providers already walishaongeza tulikuwa tunatumia 28 bob kutoa 3000 but saa hii tunalipishwa 50 shillings kutuma 3000 shillings ilikuwa 27 bob saa hizi ni 56 shillings thirikari ya Kibaki yekire maundu maingi muno na tutiakombire mbeca thire ugucoka guka kunyihiria Wanjiku na Atieno kuhinyiriria Wanjiku na Atieno tutikwenda nani ngekera mukonde uhoro ucio Harrison Thuku akahenya nake akauga atiriri Kenyans twarakarire tukinoga hatire bata gutindaga tukiaririria undu umwe maguta nitumagurite riu na nituriganeirwo we uriganeirwo we ika Harrison Gathua Skylink kuria all color akauga president ndari na option yegi otiga gwikira thaini ni tondu Wanjiku ena mwihoko munene muno njira kwanjiria nawe mwashimu kama ni wango njiri tondu ndaigua ta ndauga undu auga ni ndahitia ni handahitia wahitia ni riri bill na nilikuwa ndabunga mamenya na Kanyiro nake amenyo ria turauga haha makarau mwa bunge ri ni turugamiti ithui tukarugamia beje ici tikongererwo yes or not kana ni murugamitie ni turugamitie bunge kautukia bill wekweke kwe president yakurugamia beje ijiko kitu turutite wira itu ni handahitia wahitia riri bill odicokete yagirire gucoka procedure yayo na senate haha ni president ya saine koguo nigetha maguta matikongererwo na niguo ndauga kana acokie na amendment nwanyita riu maundu mau meri matiekekete ndasainite na ndacoketie naki na amendment koguo ri we are waiting na niguo andu ma understand wega matige gikoro kia uru gia gwiciria horo wa bunge mishare yao na maundu macio tondu wira uria turutite witu ri ni turutite uria wagirire ni twarengire bill yo uria twandibaire ndi wengi turarega turauga mathie macarie kundu kuria kungongerwo mbeca iriku mbeca icio mundu atwetereire ri na wa muru ucirota wa mwega tondu wa riri andu haha ni matige gutorora ni marore president riu na bill ni bill ni finance bill metha-ini ya Uhuru kana ni VAT bill ni VAT bill ya kurugamia maguta matikageka atia niyo mutwarite amendment tukarega tukautuke tukauga ati maguta matikogerwo ki aya matikogerwo bill nyamu ino edifaitwo kuma mwaka wa 2013 senator twa difaire tukiuga 2013 economy o uguo mukwerethete thiete wega no riu haria tukinyite ri tondu kuringana na uria ithwe tuiguite Henry Rotich akiaria na uria andu angi me thirikari ne makiaria ukaigua mauga atiriri haha tukinyite tha ici ri gutire undu kungiuka ino VAT yeherio maguta-ini no nginya twethe njira ingi cia guthondeka no nginya twetherere maundu mangi tungika magukunika VAT bill ino mutongoria wa bururi agiuga ni egusaina VAT amendment ino mwekirirwo ni bunge ri he undu gucenjia agiririkane mheshimiwa tugire turaria uhoro wa ma agisaini ri no nginya tumuonia atiriri tondu no nginya tumwire atiriri mbeca ri icio ri ikumaku na niho tukwiragia ni tugutariithie ngauga atiriri tugo horo wa thigara tugo horo wa njohi tugo horo wa corruption aiciri mahurano nao tondu ni hakugia na tondu riria uhitukitie budget ikihitukio ri ni gwa consideratwo by mweri mwe ri ni automatically ni giokire no billion ni giokire koguo ri uria tubataire gwika ri president asaini ri no nginya hakorwo na njira ya gwika atiriri tondu mathabu ni magwikitwo iyo iri included kumenyeke ati budget ino ri igukavwa atia deficit ri igukavwa atia tondu mathabu maria kitwo mari na mbeca cia maguta ciikiritwo koguo tukugwa uhoro wa igoti riu ndirakugwetera kiria indo iri fatire icikwo atia irihio ngauga atiriri hena mundu wa gweta atiriri hinga Kibaki ri maundu maya matiekikaga na ni ngujini akugite uhoro wa government ugako ifatire uko iri proactive tari Kibaki heno ndwekire wa magegania muno we no one tondu wekwo uguo muhuthu na ni uhoro wa magegania muno akiuga atiriri kibikibi ri cihererie igoti eko uguo ri eko uguo ekire undu wongiona ta no ngirora kimathabu ri ni undu wa hinya muno eka atiriri arikia kweheria ri andu aingi othe ri makigura kibikibi niki gwekika anake ni baba mona wira mona wira mutumia
uria uraritindaga muthenya atakuruta wira ni guthii marigiti agathii marigiti ndoenda kiri na kiria ndagukuo ndagutwarwo na ihenya agutinda wira ni wa kugura arehe akendia muthenya uyu ungi wira muthenya umwe ri ni wira wa kugura wira uyu ungi ni wa kwendia no muthenya uyu ri ni undu wa boda ri mutumia ucio akuhanyukio na ihenya athi haria nituongerera andu aria marariha magoti ni wariha plus kibikibi ri ire thukaga muthenya koguo spare parts ri andu ori manyitagira thukaga muthenya tondu tutire bara andu ari ori manyitagira magioka spare part hau niho ugwikira igoti spare part no kibikibi ni watigana nayo ndo na kibikibi igoti no spare parts ri ni kuriha igoti maguta ri makoragwo na igoti ona mothe ni makoragwo na igoti ni mari igoti koguo ri maguta ri ni mongereka andu aria maranywa maguta koguo mbeca ni wagia na nyingi riu reke tucokie kiuria mutongoria wa bururi ekira sign auge ni asaina nyamu ino na ndekumicokia bunge na amendment ri he undu gucenjia ni gucenjia tondu wa riri angicaina ri ni kuonania atiriri egucoka riu marehe supplementary budget ya gutuonia riri ni kumarenga mbeca nigetha makabe mbeca iriku makabe mbeca icio neyo yoka ri tukahutukia na muthenya umwe haria turarekera ni haha maguta no acaina ri Wanjiku ni abatikana nake to maguta ni mekate maguta batikogerwo and immediately and kuna maundu maingi muno mangika ta thirikari one he billion magana maigana ona ile iratuika ni maiguithanirie na thirikari cia njia cia yitu cikate ireho tungiukana condition ya proposal ya mbeca icio igacokio riri London ni raugire oguo ayage ni Switzerland maugire oguo ni maraugire oguo so those are things which can have proposal ona ngiuga atiri hey mweri umwe mbeca iko ciekate ciokai no ni tukuruma haha turume haha nigetha twike atia so that one can be alternative no ri uri giceria nyemuyo agirire gusaina etwike sheria yaga gusainwo ni sheria ya utukia thiku ya agirire thiku 14 days ni sheria so hani otweterere at the president na niwe thirikari niwo guka na proposal ya gutwira this na rugo match mane committee ya finance ri na rutitire that is the right way mabirie komatha kuria mangikate mbeca ici ngioneka tondu the end of the day mbeca ici maguta ni kurihe thina tondu ikare Wanjiku muno makiria muno na tu Wanjiku everybody ona hata gumire kuria uga ati wongereire cingi ngiri mwe wikate ya maguta wikate guka so there is a problem no to me sort out no joke ndike kugatiriri na muthuri ne kugite undu ungi wabata muno senator andu ma understand to maria gukomba mundu takombaga mbeca kana thiri ti muthukumi andari kio to no mako hande umuthi ta murimi ukagetha ki rucio ko mbeca ici da kombo ciuke he mishara ri that is completely wrong nituthiete the theory ko gituka ya kombo tukombe tukatore mishara no this ya mishara ni cia investment ya rucio para nie de mubungeri donake bakio kamondo mari athorekaga mothe mabara parai ni di understandaga nikike bakia reka gwika guthoreka bara no ndoke ku understand gutiri kindu kena ya kuhingura economy ta guthoreka ki ta guthoreka bara koguo kura turahanda ri mugithi ucio nairo haha ri na kanya na gotoro wa mugithi ri let me tell you ithui andu a biashara to ni ko to biashara ini ingenyita ng'ombe cia kwa menye gukomba milioni 1 na iria ni hota gucokia milioni 1 ri I'll do that joke mweno uyu ni ndi matinga menye matinga ngikua thiri ni marirehaga no ngue mathiri 10 ngimenya ya mothe all project ni rirehaga umuthi kanyira mmoja thi Mombasa mugithi ndukota kuona tikiti by today muthenya umwe because it is stable to pay raigura ndungiona in fact if it was my proposal to the president ni akwimena andu akora mapangite ri ni tungoka na migithi mo nigetha andu mahota wikate guthie na accident cieke atia cinyihanyihe because ureriha uracokia mbeca unbelievable no kone to invest kwa gucokia mbeca ri ni something else utahandite ndagethaga utamerithitie ndatiga gwikate kuhanda thire muingi na economy iturenderea umenye twari milioni 7 tukoya bururi milioni 7 tu milioni cigana riu 50 no makatu plan ahead Kanyira comment yako ya muthia
mathire maya turauga ni kwari projection ya ati tweciragie ni gukagea mbeca kana bururi ni ugakorwo uthiete na mbere economy ri mwaka budget ibangagwo mwaka wa thirikari June 2017 2018 oguo budget ya 2016-2017 ri mationete kana gutia kurekanite bururi ndwi na mbeca igoti riu riagire gwikirwo hindi yo niki kuringana nani riagire gwikirwo tondu kwari mwaka wa campaign. Yes. Koro igoti riu riekerirwo hindi iria uguo turaria umuthi tugo tungiraria na ni njugire kihoto mwanya na fitina mwanya na ndirarega maundu maya mothe projection na kiuria gigucoka haria twambiriirie gukomba niki twikorete haha niki na nie ngauga atiriri mundu ni athio kambiria biacara ekagwa ndwagiriire kana thirikari yageire ko ne barabara ikwamba irugamie ndadi etagirira ngaragu ndietagirira Wanjiku ndagweterera twake bara agakua nigethe gateithia andu aria angi magakorwo hindi iyo. It's very simple. Thirikari ni menye uria gwika na agenda inya cia thirikari na ndirarie ni haidi handu-ini ha Wanjiku ona ingerio kiroko ciario thaa mugwanja ciario tuku ciario rucio kiroko gutire mo Kenya thaici ungienda urenda kuigua agenda 4 agenda iria itigarite ni imwe agenda ni maguta agenda ni maguta agenda ni maguta agenda ni maguta. Senator, comment ya muthia. Ni ngwenda kuga ni ati kiria ndina witikio nakio ni uhoro uyu wina muthamaki wa bururi na wina muthamaki wa bururi ni ati gutie mundu wiciragia andu a Kenya ta muthamaki wa bururi tondu ithuothe ni twamuheire kura koguo ni ngwenda kumuhe ihinda tondu gutie kindu kiri bata ta kuhe mundu ihinda wamuhe wira umuhe ihinda ya kuruta wira ucio ena thiko 14 na ni njui ni aratwiciria na nikio unarathiete mabururi macio mothe agathie America agathie China mundu wa andu America mundu wa Britain agoka guku Kenya ageciria uhoro andu a Kenya nie ni njui nama uhoro wa maguta ni arawiciria na ni agwika uria kwagiriire njoke njuge ati nie ni njokagiria andu araikipia ngatho ni kunginyia haha na uhoro wa maguta ngwenda gu support tondu ni nyambeire kuga ati ona nie maguta marahutia mundu wothe na president witu ri ndimwarithie tondu njui nake ni aroragira kameme ndimwire thina wikuo na thina uyu ni wa maguta na ni njui president wa saini murigo uyu weherere andu a Kenya ni magucokia ngatho na magutura maririkana na agenda ici irerwo inya irio kuo agenda inya irio kuo agenda cia barabara agenda cia industrialization icio irio kuo na njire mundu gwitokanyira atiriri ati no nginya urorage mbere ndugakiuga uhoro wa ngaragu ni makwina ngaragu no nginya uthi na mundu muhutu atiri ndungiciragia ngeni na no jende kuga atiriri tuli andu focused na turore maundu ma mbere yitu kanyia ne acokera muno kauga ati thina uyu watukorire atia ndira kumucokeria thina watukorire riria andu aya marehire siasa cia gutuma tucokere githurano we wasted a lot of time ire nele gitukanira siasa tilia guchiro horo wa bururi na twatuika tucokere githurano ri ni macokire makara tuthi githurano-ini we wasted billions of money na ni kio ndauga atiriri andu acio ekono macoka moke ningi ati matuike ati tunyitane ri ni o bururi mbato mabũrũri uthuke because koma ari na bata wa Kenyans umuthi uyu ri matingiaugire tucokere githurano na macoka marega guthi githurano koguo no kuona atiriri these are the same people na nikio ni ndirauga uthie bedroom imwe nao ni andu acio I cannot. Kanyira, thank you. Ni ndu wakoroka. Shukran sana. Mheshimiwa Kamani wako jini negana muno ni kwaraniria nawe. Na wese ni totige kura muno tafadhali. Asante. Ndigaraga tukaraniria. Ikaraithe nigetha turikie. Nimucokerie ngatho muno ni ndu wakoroka tugoka tukaraniria tukamenya bururi witu urorete naku. Na tondu inyu ni nyu muthiaga kwaria directly na mutongoria wa bururi o uguo senator wauga tafadhali mwirei thura kure ucitiririo maguta ni iramundirio mwaki. Hau niho tukurikeria ndereti ya Cararuku rucine ruru ngagucokeria ngatho muno wewe muroreri wa Kameme TV na gwe mutongoria witu wa bururi tumwire thuraku citiririo maguta ikamundio mwaki thuraku ni kuhea turahea.